Na President William Ruto kũhũthĩra icera rĩake bũrũri-inĩ wa China kũhũrĩra ndebe mũtongoria wa ODM Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya mabũrũri ma Afrika AUC kũrĩa agĩire na gĩikaro na atongoria atandatũ kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie ũtukũ ũyũ, no nĩ mamwe ma riboti ingĩ iria tũrĩ nacio nĩ ũndũ waku mwĩroreri wa Kameme TV, na nĩ ngũgĩkũria na gĩtĩo kĩnene wĩtĩkĩre tũtwarane rĩu kuma rĩu nginya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria mũtambũrũko ũyũ wa mohoro. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tũgũkorwo na Nyambura wa Wamũca arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Twambĩrĩrie mũtambũrũko wa mohoro. Mũndũ ũmwe nĩ akuire kana nĩ arakuire hwaĩ wa ira mwena wa Ngata kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa gũthererio hamwe na nduthi yake kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrathandanire mwena ũcio. Makinya manini kuma harĩa mũtino ũyũ ũrahanĩkĩire, famĩlĩ nyingĩ citigĩtwo citarĩ na wĩki thutha wa mũiyũro wa maĩ na matuĩka ma tĩri kũhobanĩria nyũmba ciao na kũmatiga matarĩ na gwa gũikara ta ũrĩa twamenyithio nĩ Gĩtau wa Wanjikũ. Kĩriga gĩa thĩ nyũmũ gwatũka kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ gĩtumũrĩte wagagu kũrĩ aikari arĩa nyũmba ciao cirĩ hakuhĩ na mĩatũka ĩno. Ũũ nĩ thutha wa mbura nene gũthandana na gũtiga mũndũ ũmwe akuĩte. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde mũnini wa county commissioner kuma Nakuru Town West Omar Ali, oigĩte Samuel Tarus ararĩ mũrutani wa kĩrĩra kĩa ndini kanitha-inĩ wa Gatoreki wa St Patrick mwena wa Ngata na arathereririo hamwe na nduthi yake akiuma kanitha. Mvua ilinyesha kubwa sana jana jioni na kulikuwa na mafuriko almost all parts ya Nakuru West, na kulikuwa na mtu mmoja ambaye alibebwa na maji akiwa na pikipiki yake. Tulipata pikipiki wakati wa jioni na pia tumeweza kuretrieve the body which has been taken to the mortuary by the police. Gĩkuũ gĩkĩ nĩ kĩreheire famĩlĩ yake, etĩkia na aikari a Naikuru kĩeha kũrĩa mamũcakaĩte ta ũtheri wa rũrĩrĩ thutha wa gũtungata makĩria ma mĩaka 27. Tulipata kwanza pikipiki ndio tukafuatilia, tukakuja tukapata maaskari hapa, ndio tukaenda tukaangalia huko penye alikuwa ameingilia, tukafuata hadi tukampata, na tukashughulikiwa na maaskari wenye walikuwa hapa, tukapeleka mwili hadi morgue huko kwa Jack. This great man hajafanya kazi ingine baada ya kumaliza shule, akaenda chuo cha kuwa catechism, na hapo hapo akaanza kuhudumu kanisani mpaka jana mahali ambapo alituacha. Mũiyũro ũyũ ningĩ nĩ ũtigĩte famĩlĩ nyingĩ citarĩ na wĩki tiga kũrara nja thutha wa nyũmba ciao kũhobanĩrio materĩgĩrĩire. Lazima tu gava ituambie kama hii area ni risky watu kuishi. Cause unaona saizi hapa chini kuna nyumba imebomoka na hiyo ni kampuni. Kampuni wanauza machakula. Hiyo kampuni tumetoka hapo saizi, jamaa ameenda hasara, anatoa vitu kwa nini? Kwa nyumba akiziweka kwa majirani. Anet Bosibori mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 4 thukuru-inĩ wa Mogoni mwena wa Kaptembo agĩita maithori thutha wa mabuku na indo ciao gũthererio rĩrĩ erĩgĩrĩire gwĩka kĩgeranio gĩa KCSE thĩinĩ wa mĩeri 2 yũkĩte. Jana nilikuwa nimeenda shule, kurudi jioni nikapata maji imejaa kwa nyumba. Mimi niliweza kusaidia nisaidie watoto wetu kwa sababu kuna mtu mmoja alikuwa kwenda kuchukua vitabu, maji ilikuwa mingi sana, sikuweza kuchukua kitu yoyote. Rĩrona kĩgirĩko no ta gĩkĩ kũrĩ nyina wao Frida Mora ũrĩa ugĩte arĩ na ciana 5 na ndoĩ kũrĩa mekũrora. Kufika hapa kwa gate imeshinki, kufika hapo ngaanguka chini, ngaamka ngarudi nyuma. Bila nirudi nyuma, kenye nilikuwa nalilia ni birth certificate. Na mimi ni single, mimi ndio natafutia watoto yangu kila kitu, kila kitu mpaka wakule waende shule. Rĩu famĩlĩ ici nĩ ciũrĩtie andũ a wendi mwega hamwe na thirikari nene na ya kaunti ya Naikuru kũmateithĩrĩria gũcokereria mĩtũrĩre yao. Nao aikari makĩũrio thuthuria bara nginya wĩgiĩ gwatũka gwa thĩ nĩguo kwehererio wagagu wa kũhobanĩrio. Kulingana na hii shimo, mimi naijua Kiamunyi. Kiamunyi kuna sasa deepest kuliko hii. Ni kumaanisha hiyo maji ilifika mahali ikaingia chini. Ndio imekuja imetoboa hapa. Alafu kutoka hapa kuna ingine imekatika huko chini ng'ambo. So serikali tafadhali tusaidieni. Juu saa hii sisi maisha yetu hatujui kama tunaweza lala kesho tujikute tuko chini. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ ministry ya gĩthomo rĩu nĩ ĩrutĩte mũkana kũrĩ arũgamĩrĩri a thukuru cia JSS igũrũ rĩgiĩ gwĩkanĩrĩra ngirimiti o yothe ya kĩmbeca kana kuoya ngombo cia bengi itahĩtũkĩtio na gwĩkĩrwo kĩrore nĩ minista wa gĩthomo. Maya mokĩte rĩrĩ thirikari ĩrekereirie mbeca cia mahũthĩro ma arutwo thukuru-inĩ cia JSS, o mũrutwo agĩtanywo kwamũkĩra ciringi 2403. Ministry ya gĩthomo kana ĩgĩtĩtĩrithia atĩ aciari mabatiĩ gwĩtio mbeca makĩria kana kũrĩhio nĩ ũndũ wa tabarĩra ya kũhe arutwo irio mathukuru-inĩ. Kiumia gĩa kerĩ thutha wa thukuru kũhingũrwo tamu ya gatatũ, thirikari nĩ ĩrekereirie kĩgĩna nĩ ũndũ wa mahũthĩro ma arutwo thukuru-inĩ cia JSS, gĩkĩ arĩ gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa mbeca iria igayagĩrwo arutwo o mwaka. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Ministry ya Gĩthomo, o mũrutwo egũkorwo akĩamũkĩra ciringi 2403. Harĩ mbeca ici, ciringi 640 ikĩhũthĩka nĩ ũndũ wa gũthondeka na kũgacĩrithia mĩako, mbeca cia wabici arĩ ciringi 130, kũgũra mabuku ciringi 366, motungata ma ũrigitani kũrĩ arutwo ciringi 90 na igeranio ciringi 126. Hamwe na mbeca ici, o thukuru nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra ciringi 74,793 cia mahũthĩro mangĩ ma thukuru, arĩ hamwe na maĩ na thitima ciringi 2,352, marĩhi ma internet ciringi 7,350 na ciringi 17,919 cia mĩcemanio ya bodi, marĩhi ma thitima oro ũndũ ũmwe na mathandũkũ ma marũa. Kũrekererio kwa mbeca icio na kũhana oro ũguo kumanĩte thutha na kĩhĩri kĩa mawatho na mĩtaratara, arũgamĩrĩri anene a thukuru ici makĩũrio gũtũma riboti ya kuga nĩ mamũkĩrĩte mbeca ici kũrĩ wabici ya mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa Ministry ya Gĩthomo, na gũtigĩrĩra o mũrutwo nĩekĩra kĩrore na kũheana marĩtwa mothe hamwe na namba ĩrĩa andĩkithĩtio nayo, na oho o mũrutwo nĩ abatiĩ kũheo rithiti ya kuonania marĩhi maya. Ihinda-inĩ rĩu o thukuru nĩ ĩbatiĩ kũhingũra account 3, ya mbere arĩ ya mbeca cia mahũthĩro ma gĩthomo, ya kerĩ arĩ ya mbeca cia mahũthĩro mangĩ kuma kũrĩ thirikari, na ĩngĩ ya gatatũ ya mbeca cia mĩako na tabarĩra ingĩ cia ũkũria wa mathukuru. Hamwe na maya, bodi cia mathukuru nĩ ciũrĩtio gũthingatithia ũigĩrĩrĩki wa ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩkĩ, Ministry ya Gĩthomo ĩkĩruta mũkana atĩ arũgamĩrĩri a thukuru cia JSS matibatiĩ kũingĩra thĩinĩ wa ngirimiti o yothe ya kĩmbeca kana kuoya ngombo itahĩtũkĩtio nĩ Minista wa Gĩthomo. Arũgamĩrĩri a thukuru ici oho nĩo marĩ na ũigĩrĩrĩki wa ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩrĩa kĩrarekererio kuma kũrĩ thirikari. Ihinda-inĩ rĩu, aciari matibatiĩ gwĩtio mbeca makĩria ya iria ciarekererio nĩ thirikari, na oho aciari matibatiĩ kũrĩhio nĩ ũndũ wa tabarĩra ya irio mathukuru-inĩ. Maya magĩthiaga na mbere, thirikari nĩ ĩtĩtĩrithĩtie atĩ gũtirĩ mĩhang'o ĩngĩ ĩtarĩ ya kĩmathomo kana ikundi cia ageni mabatiĩ gũkorwo magĩcera mathukuru-inĩ tamu ya gatatũ nĩguo kũhe kanya meharĩria ma igeranio cia mũthia wa mwaka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrwa. Mũthũrimi wa mathabu ma thirikari Nancy Gathũngũ nĩ ekĩrĩire nganja ũkinyanĩru wa riboti iria cikoretwo cigĩtemanio mbunge-inĩ ya Senate nĩ magavana ciĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ, akiuga imwe ciacio itikoragwo ithũrimĩtwo nĩ wabici yake na ũguo ikaga wagĩrĩru. Gathũngũ ũrĩa uma mbere ya kamĩtĩ ya Senate ya gũthũrima kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩ athingatire kamĩtĩ ĩno gwĩtĩkĩraga o riboti iria ciumĩte wabici-inĩ yake nĩguo kũhinyĩrĩria thirikari cia kaunti gwĩtĩkĩra gũthũrimwo ta ũrĩa twamenyithio nĩ Mwaura wa Gunya. Mũthũrimi wa mathabu ma thirikari Nancy Gathũngũ ekinyirie mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ gũthũrima kĩgĩna kĩa mũingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthũrima ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ makaunti-inĩ nĩguo gũtarĩria ũrĩa makoretwo makĩrutithania wĩra na makaunti kũrũmĩrĩra njorotano ya nũ ũkoretwo agondereire wĩra-inĩ wake harĩ ũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ. Gathungu akĩambĩrĩria nĩ ekĩrĩire nganja riboti iria ikoretwo igĩtamanio mbunge-inĩ ya Senate nĩ magavana ciĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ makaunti-inĩ, akiuga nyingĩ ciacio itikoragwo ithũrimĩtwo nĩ wabici yake kumana na mũtugo wa makaunti kũng'athia kũineana kũrĩ maabitha a wabici yake nĩguo ithũrimwo. Do you have a documentation expert to confirm that indeed the document you're now getting at the committee level is an authentic document? Because sometimes I doubt some of these documents. We have seen even in public domain when some of the committee hearings are taking place, questions on authenticity of the documents that are being brought to the committee. Ica-inĩ ikuhĩ amwe a magavana arĩa makoretwo magĩkinya mbere ya kamĩtĩ ĩno morotaga wabici ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari nĩ gũkorwo ĩtaranĩirie nao ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, ũndũ ũrĩa Gathungu ateanĩirie akĩũria kamĩtĩ ĩno gũthugunda njĩra ya gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho magavana aya nĩ kũng'athia kũrutithania wĩra na wabici yake. It's not a matter of my auditor coming in and that's when you're discussing what do you need. Every document should be available. So there has been late submission. And the law says there are sanctions and penalties for late submission or delayed submission or lack of cooperation with the auditor or even misleading the auditor. You can invoke the Public Audit Act and you have the power and authority, Honorable Chair, Honorable Members, to sanction those entities where I have clearly indicated there were no documents or there was no support or there was no accountability. Kũringana na riboti ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari ũmũthĩ mũigana wa kaunti 14 itirĩ ciĩtĩkĩra kũneana riboti ciĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna mathibitarĩ-inĩ ma level 4 kaunti-inĩ icio iria nĩ hamwe na kaunti ya Nairobi, Mombatha, Kajiado, Kirinyaga, Meru, Tharaka Nithi hamwe na ingĩ. The client has been given ample time to respond to the issues. Now, when they decide to come here with cartons of documents, you must ask them, why did you waste the time of the auditor when you are supposed to explain these things? Where are these documents coming from now? And I know you don't hold the hearings a day after I submit my report. It could be 3 months, 6 months, or even sometimes 1 year, depending on whether you have a backlog. So where are all these documents that they are now bringing to you? Kamĩtĩ ĩno ĩkĩranĩra gwĩka ũrĩa ĩngĩhota kĩwatho kũnyitĩrĩra na gũteithĩrĩria wabici ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari harĩ gũthũrima kĩgĩna kĩa mũingĩ harĩ hamwe na kwendekithia nginya mogarũrũku watho-inĩ wĩgiĩ ũnyabari wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Go as per section 31 of the Public Audit Act. It is quite clear. It says if within 14 days the Auditor General has not received any other additional information, then the Auditor General publishes renders our opinion. At the last count, I have over 12,000 entities to audit, 12,000. Now, if I'm going to use my meager resources to build capacity for every accounting officer or every public sector entity, there's no time that I have for audit and for training, all of them, and there is also no enough budget to do it. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Na riboti ĩyo ya Mwaura Wagunya nĩyo yatũkinyithĩria ihinda ritũ rĩa kwamba gũikĩrio oro hanini. Mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Ndũgathengie mũtambo. Sports all month long. Buy a StarTimes decoder at our business halls or dealership countrywide to experience passion from the heart of Saudi Arabia's most electrifying football league. This is absolutely wonderful. Renew your subscription today. The thrill of every La Liga goal, the intensity of every Bundesliga match. Coming down. Feel the passion, the power, and the pride of world-class football as the best teams battle it out for the sound of victory. Renew your subscription today. StarTimes. Enjoy digital life. Angĩkorwo nĩ mũrĩ na kanitha na no mwende gũkinyĩra ashirika aingĩ makĩria, Kameme TV na K24 nĩ marĩ na mweke wa mwanya wa kũmemerekia gĩthomo mĩtambo-inĩ. Kũbuku ihinda rĩrĩa mũngĩenda rĩa kũmemerekia, hũra thimũ ũmũthĩ 07 13 464 467 07 13 464 467. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ twacokereria na ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ mwĩroreri wa Kameme TV tũrĩ itĩna rĩa kerĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Rĩu reke twambe tũmũrĩke ici cia atĩ President William Ruto nĩ ahũthĩrĩte icera rĩake bũrũri-inĩ wa China kĩgomano-inĩ kĩa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika na mũtongoria wa bũrũri ũcio kĩgiĩ ũthii wa na mbere na ũnyitanĩri kũhũrĩra ndebe mĩto ya mũtongoria wa ODM Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya mabũrũri ma Afrika AUC. Ũmũthĩ President Ruto akĩgĩa na gĩikaro na atongoria atandatũ kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. President Ruto akoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũnyita mbaru Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ, agĩtarĩria wĩheani wa bũrũri wa Kenya harĩ kũmatia ngwatanĩro ya Kenya na mabũrũri maya nĩguo mũingĩ ũgunĩke ta ũrĩa Mũmbi wa Cigera atũmenyithia. Kiumia kĩhĩtũku President William Ruto nĩarugũririe kambĩini ya mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya AUC, na arĩ mĩeri 6 mbere ya gĩthurano kĩu gĩtabanĩtio. Ũmũthĩ mũtongoria wa bũrũri nĩagĩire na gĩikaro na atongoria a mabũrũri 6 kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Mbere ya kĩgomano kĩa atongoria kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na mũtongoria wa bũrũri wa China kĩgiĩ ũthii wa na mbere, Ruto nĩacemanirie na President wa Togo Faure Essozimna, President wa Mali Assimi Goita, President wa Rwanda Paul Kagame, wa Guinea Bissau Umaro Sissoco Embalo, wa Chad Mahamat Idris Deby na wa Zambia Hakainde Hichilema. Maya arĩo mageria ma kuongerera namba ĩrĩa Odinga arabatara nĩguo gũgatoria kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ. I have my small team here, you know, our former Prime Minister. President Ruto augĩte ũmwe wa maũndũ marĩa bũrũri wa Kenya ũratanya gũkinyanĩria kũngĩkinya Raila nĩakahotana nĩ kũmatia ngwatanĩro gatagatĩ ka mabũrũri gĩtarũ-inĩ gĩkĩ nĩguo gũthondeka mĩeke ĩtiganĩte mũno makĩria ya kĩwonjoria. Gũkĩrĩ ũguo, ona gũtuĩka mabũrũri maigana ũna gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro nĩmathũkĩirie ũritũ mĩto ya Raila kiumia kĩhĩtũku, amwe ao arĩ Yoweri Museveni wa Uganda, Samia Suluhu wa Tanzania na Salva Kiir wa South Sudan, atongoria kuma mabũrũri ma Burundi, Somalia na Ethiopia gũkorwo mataumũkanĩtie harĩa marũgamĩire kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ hihi ũngĩcokia na thutha kambĩini ya Odinga arĩwe ũrarirũkia bendera ya gĩtarũ kĩa East Africa. Tanzania know Odinga as Pan-Africanist leader who believes not only in the promise of African integration, but also in its practicality. Historically speaking, has been on the side of patriotism within Kenya here. Because you remember our things here. Mambo yetu hapa. Let us talk to our friends across the continent so that Right Honorable Odinga can be the next chairperson of the Ngwatanĩro ya mabũrũri ma gĩithĩramu OIC nĩ ĩrĩga gũthukĩra ũritũ ũrĩa ũrahĩtahĩtanĩra gĩturwa gĩkĩ kuma bũrũri wa Djibouti Mahmoud Ali Youssef. Mabũrũri 27 kuma gĩtarũ kĩa Afrika arĩ mo makoragwo ngwatanĩro-inĩ ĩno. Arĩa angĩ Raila arang'ethanĩra nao nĩ Anil Gayan wa Mauritius hamwe na Randriamandrato wa Madagascar. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Minista wa Thothaitĩ na biacara nini Wycliffe Oparanya ang'etheirwo nĩ gĩbarũa kĩritũ gĩa gũtigĩrĩra thothaitĩ cia kahũa na iria nĩ ciraramatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire angĩkorwo arĩmi nĩ makũgunĩka na thithino yao. Ũrĩa ũrarĩ minista wa Thothaitĩ Simon Chelugui nĩwe ũhithũrĩtie ũhoro ũyũ akiuga atĩ Oparanya no agũbatara gwetha njĩra cia gũtigĩrĩra atĩ ahũri biacara nini nĩ marahota kũheo ngombo hatarĩ na iremithia. Igongona rĩa ũrĩa ũrarĩ minista wa Thothaitĩ na biacara nini Simon Chelugui kũneana ũtongoria wa ministry kũrĩ minista mwerũ Wycliffe Oparanya nĩ rĩhanĩkire gũkũ Nairobi. Na nĩ mũcemanio-inĩ ũyũ Oparanya acoreirwo mbica ya gĩbarũa kĩritũ kĩrĩa kĩrĩ mbere yake ũtungata-inĩ wa ministry ĩno, na Chelugui augĩte ũramati wa thothaitĩ cia arĩmi a kahũa nĩho mbũri ĩkuĩire tatha, na rĩu Oparanya arabatara gwetha njĩra ya kũnina ndũgamano cia ũtongoria thothaitĩ-inĩ ici, ndũgamano iria ciratiga arĩmi magĩthithina no matirona maciaro. I want to appeal to the minister to vigorously pursue the enactment of the cooperative bill, because with that bill we'll be able to address the issue of governance, which is really threatening the very reason cooperatives were established. And I'm happy that you came up with the amendments to the cooperative bill that now is before the National Assembly. Hamwe na ũguo Oparanya nĩerĩtwo atĩ nĩ nginyagia ethagathage kũng'ethanĩra na tũrĩa nĩme thĩinĩ wa mũnanda wa kahũa wa Nairobi. Chelugui akiuga atĩ kũu nĩkuo ungumania rũhonge-inĩ rwa kahũa ũkirĩire, na ningĩ gĩbarũa kĩngĩ nĩ gĩa gũtigĩrĩra kahũa ka arĩmi a Kenya nĩ karendeka mabũrũri-inĩ maingĩ. There are many conflicting and competing interests, and it would require government to stand firm for the Kenyan coffee farmer to be saved. Rũhonge rwa iria naruo nĩ rũngĩ rũgũkorwo rũkĩiga Oparanya kĩgerio-inĩ kĩritũ. Amu Chelugui augĩte atĩ mĩrutĩre ya wĩra ya rũhonge rwa New KCC nĩ rũrabatara kũnyabarwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩtana rĩrĩ rĩa Chelugui rĩgĩũka matukũ-inĩ manini thutha wa President William Ruto gũtabania mogarũrũku bodi-inĩ ya iria ya KCC. Last year we spent 1.5 billion to support New KCC to pay farmers. There is need, given this transition, there is need to relook at the operation of New KCC. I want to assure you that we shall start where you left. Na wĩgiĩ gũteithĩrĩria rũhonge rwa ahũri biacara nini gũkũ bũrũri-inĩ, Chelugui augĩte atĩ gĩbarũa kĩritũ kĩrĩ harĩ gũteithĩrĩria ahũri biacara aya kuoya ngombo hatarĩ na iremithia. No ningĩ augĩte atĩ nĩ kũrĩ na mũbango ũrathiĩ na mbere ũrĩa ũgũkuruhania kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 3 iria cikũneanwo kũrĩ bengi ngũrani nĩguo cikahota kũneana kũrĩ onjoria hatarĩ na gũbatara kĩndũ gĩa gũcigitĩra. The eligibility requirements for an MSME to access credit remains the same. The need for collateral, for security, for financial statements, all those are unattainable by majority of Kenyans. That now we are going to make sure that the small businesses have access to some funding. Mbere ya aingĩrĩte thirikari-inĩ, Oparanya nĩ akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere kũregana na kĩgĩna kĩa Hustler kĩrĩa rĩu kĩrĩ rungu rwa ũramati wake ministry-inĩ ĩno, na Chelugui augĩte atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkoretwo na ũritũ mũingĩ makĩria hoka nĩ mĩrĩhĩre, na rĩu Oparanya agũkorwo arĩ kĩgerio-inĩ kĩrĩa kĩngĩmũtindĩka gwĩkaranga na maguta make mwene. You know, when I was the other side, I was telling people not to pay the Hustler Fund. Now I'm here saying that they should pay. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja nĩ anĩrĩire mũtaratara mwerũ wa kwarahũra na gũthakaria gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩguo kũũtua mwagĩrĩru kũrĩ aikari na ahũri biacara. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na maabithaa a wabici ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari, Sakaja augĩte mũtaratara ũyũ ũkwambĩrĩria ona gũthondeka barabara ciothe iria thũku, kũiga matangi ma gũte gĩko na gũthondeka njĩra cia mwanya cia andũ arĩa marathiĩ magũrũ. Rĩrĩ gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja akoretwo agĩũkĩrĩrwo kumana na gũtharara kwa mũciĩ mũnene wa Nairobi na mũthĩanĩrĩro wa endia a mĩarĩro arĩa maraiga indo ciao nja wa biacara ciene. Rĩu Sakaja nĩeranĩire gũtabania mogarũrũku ma kwagĩrithia mũciĩ ũyũ ũrĩa nĩguo gĩikaro kĩnene gĩa thirikari na wonjoria. Sakaja augĩte mũtaratara wake ũkwambĩrĩria na gũthondekwo kwa matangi ma gũte gĩko icigo-inĩ itiganĩte cia Nairobi, ũthondeki wa barabara na njĩra cia mwanya cia kũgererwo nĩ athii a magũrũ. Because you have personnel and you have equipment and plus the resources required every day. Then people, you know, you can do so many things, but not ukiona ni kuchafu. And that is why this year as well, the CBD restoration program is a priority. CBD restoration program. Yeah. CBD restoration program is a priority. We are going to fix all the roads in the CBD. We are going to fill all those potholes. We are going to do cabro. Hawkers, that cat and mouse has ended. We must completely end it. We've done such nice walkways. Yesterday I was on Tom Mboya. Akĩaria thutha wa kĩgomano na maabithaa kuma wabici ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari, Sakaja nĩongereire kuga kaunti ya Nairobi nĩrahotire kũrogota mũigana wa ciringi bilioni 12.8 thĩinĩ wa mwaka mũhĩtũku wa kĩgĩna, na mbeca ici nĩ ikũhotithia kwagĩrithia mũciĩ ũyũ ona makĩria na kũũtua mwagĩrĩru kũrĩ aikari na ahũri biacara. Many business people are happy about your unified business permit, the first in the history of this country. All those 6 licenses into one. And if you look at the revenue on unified business permit, it's a record. So there's a, you know, you should be proud of yourself when you put in effort and there's a result of it. 12.8 billion. I sat down with Nairobi Water, I gave them very ambitious targets. For the first time, they surpassed the 10 billion mark, they hit 10.5 billion in terms of the collections. And this year, we will surpass equitable share or from our own source revenue. Mangĩ ma maũndũ marĩa eranĩire nĩ gwĩkĩra matawa barabara-inĩ na makĩria icigo-inĩ iria ikoretwo na ũhagũku wa ũgitĩri na gũthondeka rĩera rĩega rĩa kũgucĩrĩria aigithia na onjoria. Oho nĩ eranĩire gũthingata watho na mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ũkinyanĩria-inĩ wa tabarĩra ĩno nĩguo kũgitĩra indo cia mũingĩ. This morning is an extremely important session for us because we gathered here as custodians of public resources and as people who have been given responsibility and accountability to manage in a sacred manner the resources of the people of this county. Kwa ihinda barabara cia mũciĩ wa Nairobi ikoretwo ciĩgwatĩirwo nĩ endia a mĩarĩro arĩa makoretwo makĩendia indo ciao na kũhinga matuka mene hamwe na njĩra cia mũingĩ cia kũgerera, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩraraka aikari na onjoria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Na rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩega mwĩroreri wa Kameme TV rĩa kwamba gũikĩrio oro hanini nĩguo tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na gũkũnengereria riboti ingĩ. Ndũgathengie mũtambo. Marĩtwa makwa nĩ Jacqueline Wanjikũ wa Maina na nyumĩte Kĩrĩnyaga Gĩcũgũ. Thahabu ndĩramĩonaga T V-inĩ na advert ciao T V-inĩ na ũmwe family member aranjĩra ũhoro wa thahabu nĩ ũndũ na investĩte kwao na arandũma gũkũ njũke ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndoka kũmwĩra title yake na kuona project iria menacio mbere nĩguo ngorwo ngĩigithia kwao. Tĩri ũtĩteaga na ũngĩiga thĩinĩ wa tĩri nĩ ũthiaga ũkĩgĩaga value o mũthenya o mũthenya na nĩ ũndũ wa nginya future na nĩ ũndũ wa nginya ciana nĩ wa kũigithia thĩinĩ wa mĩgũnda na mũno mũno thĩinĩ wa thahabu. Mĩtino ya mĩaki, ing'ũki citiganĩte ta cia ng'aragu. Sai kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa. Ona thira mũgũnda ndaigua ta ingĩrĩra maithori. Mbura ya El Nino ihanĩte ta mũtugo ũbatiĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩka mahinda-inĩ maya. Mũmera ũngĩrĩo nĩ ng'ombe gũtirĩ. Gũtirĩ na irio cia ng'ombe, gũtirĩ cia ciana nini. Atumia matirĩ rũnyeni. We now have reports of rampant illegal logging of forests. Nĩguo gũtigĩrĩra nĩ wagĩa na ũmenyo wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie, nyitanagĩra na mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ mũtambũrũko-inĩ wa mohoro mũthenya wa Jumamothi. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ ũndũ wa gũgĩikara mũtambo-inĩ, tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro. Rũhonge rwa gĩbũrũri rwa wandĩkani rwa NEA nĩ rũrĩkĩtie gũkanja marũa ma kambuni mĩrongo ĩrĩ cia gũtwara andũ mawĩra mabũrũri-inĩ ma nanja Thutha wa kambuni icio gũkuruhanio na mahĩtia ma kwaga kũrũmĩrĩra watho na mĩtaratara harĩ gũkinyanĩria wĩra ũcio. Imwe kana ĩmwe imwe cia kambuni iria ikanjĩirwo marũa nĩ hamwe na kambuni ya First Choice ĩrĩa ĩrĩga gũkuruhanio na ũici wa mamirioni ma mbeca kũrĩ aikari a taũni ya Eldoret kũhĩtũkĩra ciĩranĩro cia maheni cia mawĩra nja wa bũrũri. Rĩu thirikari ĩkĩambĩrĩria makinya ma gũtindĩkĩrĩria kambuni iria cirakuruhanio na ũndũ ta ũyũ gũcokagia mbeca kũrĩ arĩa maga gũteithĩka. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩharĩirio nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ maũndũ ma na nja nĩkuo ndereti ya ũkinyanĩru wa kambuni cia gũtwara aruti a wĩra nja ya bũrũri yarahũrirwo kũrĩa rũhonge rwa kĩbũrũri rwa National Employment Authority rwanĩrĩire gũkanja marũa ma ũruti wa wĩra harĩ kambuni 20 cia gũtwara aruti a wĩra mabũrũri-inĩ ma mairĩria. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Edith Okoki, kambuni iria ikanjĩrwo marũa macio nĩ hamwe na kambuni ya Gulfway Recruitment Company Limited, Royal Capital Placement Limited, Geovera Agency Limited, kambuni ya First Choice Limited, ũndũ ũmwe na kambuni ya Dawo Holdings Limited. A total of 20 recruitment agencies have been deregistered or denied registration due to various reasons. Helping our economy through the remittances, but we want them to be comfortable where they go and they to feel that they have a home and they have people at home who are taking good care of them. I mean, we can't be placing them carelessly so long as a recruitment agency gets its money and it doesn't care what happens to them. Onacio kambuni cia Makungu International Limited, Talent Gateway Limited, Jakarta Ventures, Skilled Limited na Gift Minds Tours Travel Limited no ciĩkorete itari-inĩ rĩrĩ hamwe na kambuni ingĩ 10 iria igwetetwo gũtororokia harĩ gũkungia Kenya wara o hamwe na kũmatiganĩria rĩrĩa ciamatwara mabũrũri-inĩ ma na nja. Kuwe na kama checklist ya na hotline ile line ambao itakuwa 24 hours iko, kama vile wale wako diaspora wakipata shida wanapiga hiyo line, na nyinyi hapa wale wana shida hapa Kenya wame pesa yao imepokonywa, ikwe na line ile watapiga simu saa yote watahudumiwa. Mũtugo wa kambuni iria ciahingwo gũcokagĩrĩria thutha wa kwĩyandĩkithia werũ na rĩtwa rĩngĩ rĩerũ wagwĩtwo ta ũndũ ũrahũthĩka nĩ kambuni nyingĩ. Kwa mũhiano kambuni ĩrĩa ĩrĩga gũkungia Kenya wara taũni-inĩ ya Eldoret ya First Choice ĩgĩtarĩrio gũkorwo ĩracenjetie rĩtwa na kwĩĩta Royal Capital Placement Limited kũrĩa onayo ĩimĩtwo marũa. It is said that the same people have opened another recruiting agency with a different name and they are operating. It is called Royal Capital Placement. Yeah. So it is also that one that we, when we got wind, we denied the certificate. Kuona Akenya aingĩ makoretwo magĩkora matunyĩtwo mbeca iria metio nĩguo matwarwo mabũrũri-inĩ ma na nja, rũhonge rwa NEA nĩ rwambĩrĩirie mũbango wa gũthing'ĩrĩria kambuni iria ciakuruhanio na ũici wa kĩgĩna kĩa mũingĩ kũrĩ harĩa othe matunyũkithio mbeca ici. Kwa mũhiano kambuni ĩmwe kuma kaunti ya Mombatha ĩgĩthing'ĩrĩrio kũrĩha Akenya 51 mbeca ciao iria metĩtio nĩgetha matwarwo bũrũri-inĩ wa Qatar, no ũndũ ũyũ ndũigana gũkinyanĩra. Someone has been trying to say that some people that we are not debt collectors. But we realize if we do not come in and assist in this money is being refunded, then they will never be refunded. So we have remained firm, and when they realize that we are getting their certificates away, then they are willing to sit on the table with us. Because some of them, when they come with their lawyers question us if we are debt collectors. Kambuni imwe cia gũkũ bũrũri-inĩ ikorotwo nĩ kwĩyandĩkithia ta kambuni cia gũtwarwo arutwo nĩguo gũthomera mathukuru ma na nja, ĩndĩ ikahũthĩra mweke ũyũ gũtwara aruti a wĩra nja ya bũrũri. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi. Arĩmi a makandamia kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu nĩ mareganĩte na rĩtana rĩa ene iganda cia gũkonyora makandamia gũkũ bũrũri-inĩ rĩa kwenda thirikari ĩcokie watho wa kwendia makandamia matarĩ makonyore nja wa bũrũri. Arĩmi aya maugĩte mbere ya watho ũcio kweherio mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru marakoragwo magĩtara hathara amu nĩ maragũragĩrwo magetha mao na thogora wa igoto nĩ ene iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ na matingĩendia kana matingĩenda gũcoka ũkombo-inĩ ũcio ta ũrĩa Wambui wa Njũgũna aratũmenyithia. Arĩmi aya makandamia kuma kaunti-inĩ ya Embu morĩtie thirikari ĩregane na rĩendekithia rĩa ene iganda cia ũgũri wa makandamia gũkũ bũrũri-inĩ rĩa kwenda magetha maya mendagio nja wa bũrũri matarĩ makonyore. Mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku thirikari nĩ yarũgamirie wendia wa makandamia matarĩ makonyore, ndeto ĩrĩa yakenereirwo nĩ arĩmi amu hau kabere makoretwo magĩtara hathara kumana na kũgũrĩrwo magetha mao na thogora wa igoto. Mũrĩmi nĩ mũvinyĩrĩrie tondu mavinda maria mũchaina agũraga ngandamia gũkũ nĩ twonaga mbia, no andũ a gũkũ arĩa macokire gũka gũtonyera kũgũra ngandamia cia gũkũ gwetu maũkire gũkanyĩrĩria mũrĩmi tondu kuma hĩndĩ ĩyo tũtionaga mbeca. Kũringana na arĩmi, ene iganda makoretwo makĩenda watho ũcio ũcokio, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ wa kũmahinyĩrĩria no kũmacokia ũkombo-inĩ ũrĩa matũire, makiuga mationaga umithio o wothe ũrĩmi-inĩ ũcio. Watho ũyũ wekĩrwo ũkoragwo ũkĩrutwa kavinda kanini ũgacoka ũgacokua. Thiĩi mbunge mwarĩrĩrie watho ũyũ ũrutwe kabisa nĩguo mũrĩmi wa makandamia akorwo akĩona benefits cia wĩra wake. Tuge twĩ ta arĩmi a makandamia nĩ twaturire mũndũ wakwa twarĩrĩria tondũ nginya andũ arĩa mathurirwe ta mbunge etũ matiaragĩrĩria andũ a makandamia, koguo nginya twakinyia vandũ tuge twĩ ta arĩmi a makandamia nĩ tuge tũrathiĩ kwĩyarĩrĩria na sauti yetu ĩtingĩiguĩka ta ũrĩa ĩngĩiguĩka ya andũ arĩa athure. Arĩmi aya ona kũrĩ ũguo mehĩtĩte gũtabania mũrũrũngano angĩkorwo thirikari ndĩgũthikĩrĩria makaya mao, magĩtarĩria ũyũ nĩguo ũrĩmi ũrĩa makoragwo mehokete harĩ gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte. Nĩ twĩ ta arĩmi a makandamia bũrũri wothe barĩa andũ makethaga makandamia tũrũrũngane kinya Kilimo House tondu mũcemanio maranaguo Nairobi kũu tikuo ngandamia ikoragwo igĩkũrua maragĩrĩ gwa kũthondekera na gũkũ marĩria arĩmi alisi ti cartels. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa gũthomithia arĩmi a mahiũ igũrũ rĩgiĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra mahiũ mao na gũkunderia ũrĩmi wa iria mwena ũcio. Akĩrugũria mũbango ũyũ, gavana wa kaunti ĩno Anne Mũmbi wa Waigũrũ augĩte mĩrimũ ĩno ĩkoretwo ĩrĩ ũgwati mũnene kũrĩ sekta ya ũrĩithia wa mahiũ kwa ihinda iraya, ũndũ ũrĩa ũhotometie ũrĩmi wa iria. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe arĩmi a mahiũ kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, itanya inene arĩ kũmathomithia igũrũ rĩgiĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra mahiũ mao na gũkunderia ũrĩmi wa iria. Mathomo maya megũkorwo magĩtwarithio na mbere nĩ arigitani a mahiũ, maabitha arĩa mohĩgĩrĩire ũrĩmi-inĩ, ũnyitanĩri-inĩ na maabitha matiganĩte kuma kaunti-inĩ ĩno. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mũbango ũyũ, gavana wa kaunti ĩno Anne Waigũrũ nĩ augĩte arĩmi nĩ megũkorwo magĩthomithio ũrĩa mangĩgirĩrĩria mahiũ mao kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩno ĩrĩa nĩ hamwe na mũrirũ na mũrimũ wa itumia. Purpose of this project is to increase production of milk for our farmers. We have been working on a concerted effort, including giving them AI services. We have provided AI services to over 150,000 households. Waigũrũ augĩte mĩrimũ ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩhotomia sekta ya ũrĩmi wa iria kwa ihinda iraya, akiuga thirikari yake nĩ ĩgwĩka ũrĩa wothe ĩngĩhota gũtigĩrĩra nĩ mahũrana na mĩrimũ ĩno kaimana nĩguo arĩmi mone umithio ũrĩmi-inĩ ũyũ na kwĩmathĩra ũboco wa oro mũthenya. Milk production over the years has increased. We have moved from 2.5 liters per day per cow. We are now at about 7.8, and now we are hoping to move up to 12 liters or 12.5 liters per day per cow. Mwena-inĩ wake, minista wa ũrĩmi wa mahiũ kaunti-inĩ ĩno ndagĩtarĩ John Gachara augĩte mũbango ũyũ ũkĩte thutha wa mũtuthũko wa mĩrimũ ĩrĩ kũgũmĩra mahiũ, no kwa ihinda rĩrĩ nĩ ĩthirĩte kaimana thutha wao kũhĩtana nayo na njĩra ya kũrigita mahiũ na kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩno gũtherema makĩria. Kirinyaga dairy farmers mainly experience foot and mouth diseases. We act as a transit town for transit county for the cattle coming either from Isiolo, others coming from the sides of Mbere. Kũhana ũguo, arĩmi aya nĩ magathĩrĩirie mathomo maya makiuga nĩ megũkorwo na ũguni mũnene kwagĩrithia sekta ĩno. Nimesoma mambo ya ng'ombe na yale magonjwa inashika mang'ombe huku kwetu. Ndio maana tunasema asanti hata kwa gavana wetu kwa kutuletea masomo kama haya mashinani. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Na kũrũmĩrĩra riboti ĩyo ya Gathoni wa Ng'ang'a, rĩu tũkwamba gũikĩria oro hanini nĩguo tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio. Tũgĩcokereria tũgũkorwo tũgĩkũnengereria ciĩgiĩ mathako. Ndũgathengie mũtambo. Kanitha wa Aba Faith nĩ ũragwĩtia kesha nene gatano gaka mweri 6 ĩrĩa ĩgakorwo kanitha-inĩ wao harĩa Kayole Central Mugendi Stage. Kĩgoco ĩgatongorio nĩ ndungata ya Ngai nĩyo Alexander John de Mtume. Kesha ĩno nĩ ĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Kameme FM na Kameme TV kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Wa Korintho wa kerĩ 6 mũhari wa 2, nĩ gũkorwo ekuga atĩrĩ, hĩndĩ ya gwĩtĩkĩrĩka rĩ, nĩndagũthikĩrĩirie, nĩguo mũthenya wa kũhonokanio rĩ, nĩndagũteithĩrĩirie. Atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, naguo ũyũ nĩguo mũthenya wa kũhonokanio. Ĩ hihi no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete? Nyitanagĩra naniĩ Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ, ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa, kũmũhe chocolate, o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good, we wĩbange. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa upande wa Japana. Wakati huo huo, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant, mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya, haya. Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi is proud. Ako na machungu baya mbovu. Hii mtu nataka kuja kuuza uoga. Hii nakuja kuuzia nani uoga? Hii mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kamtoto kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya monyonyi. Kanasema ai, mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa kiumia nginya Aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ, narĩo mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Na rĩu nĩ ihinda rĩa kũmenya ũrĩa iharo-inĩ nakuo maũndũ magĩikaire. Tũkwambĩrĩria na ici cia atĩ Samson Ojuka nĩ arandĩkithĩirie Kenya ngoga ya mbere macindano-inĩ marĩa marathiĩ na mbere ma Paralympics bũrũri-inĩ wa Faranja. Ojuka arahotanire ngoga ya silver mũthako-inĩ wa long jump hwaĩ wa ira thutha wa kũrũga ũraihu wa mita 6.2 ĩrĩa nĩ rekondi njerũ ya gĩtaro kĩa Africa. Oho Ojok nĩ arandĩkithirie rekondi ya gũkorwo arĩ we mũthaki wa long jump kuma gũkũ bũrũri-inĩ kũhota ngoga mũthako-inĩ ũyũ macindano-inĩ ma Paralympics kuma rĩrĩa Kenya yambĩrĩirie kũnyita itemi macindano-inĩ maya mwaka wa 1972. concours. Samson Opio a sauté. Nous attendons actuellement la mesure. I was so confident in my training and I believed in myself. The training I've done with my coach here. My coach has been really assisting me in getting all the things right for the event, and on the day I just had to execute. In Kobe I had a lot of strength but no technique. I sat down with my coach here, reviewed the videos, and we improved on the technique on the runway, and on the day I think everything went well, considering I changed the tactics, which led to a better jump and a better performance. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mahenya gũkũ bũrũri-inĩ Jackson Tuwei nĩ amenereirie tharĩkĩra ĩrĩa ĩratũngirio mũteng'eri wa bũrũri wa Uganda Rebecca Cheptegei nĩ mwendwa wake ũrĩa ũrekoirwo kũmũcina mũthenya wa Kiumia. Cheptegei ũrĩa ũrĩkĩtie gũthamĩrio thibitarĩ-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi nĩguo kwamũkĩra ũrigiti makĩria agĩire na gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kĩa mahĩa mwĩrĩ-inĩ wake. It is a very sad, sad affair. We want to condemn this act in the strongest possible terms, because you cannot harm somebody just because of disagreement, just because you are not agreeing on anything, and so forth, and particularly partners, because we are told that this was caused by a partner. Whatever relationship they have, we don't want to get into all that. But I think whatever has happened, we in Athletics Kenya, we want to condemn this in the strongest possible terms, to say sorry. We wish her all the very best. We wish her a quick recovery. She's a mother of two, and she has been training in Iten for quite some time. And so I believe a lot of you may know her because she has been training with the Kenyans, and now she's suffering, and we want to say pole. We've had discussions about the incident with the Minister for Sports, Uganda. We are working together. What he did not mention is that we are working together to see whether we can airlift the lady from Eldoret to Nairobi for specialized treatment, and that is works in progress. I just wanted to tell the media so that they are aware that the government has taken over with the government of Uganda to ensure that she's given the best medical attention available in this country, even as we discuss on how to progress further. Ateng'eri 10,650 nĩo meyandĩkithĩtie gũkanyita itemi ikereka-inĩ rĩa gatatũ rĩa ihenya rĩa marathon rĩa Nairobi City mũthenya wa Kiumia barabara-inĩ cia mũciĩ mũnene wa Nairobi na barabara-inĩ ya Expressway. Mahenya maya magakuruhania ikĩro inya cia kilomita 6, 10 na nuthu marathon ya kilomita 21 ũndũ ũmwe na marathon ya kilomita 42. Expecting them to be there at 9:28. That's otrovato.com. We are aiming at the registration this time to, I think somebody has said, the first one was 10,000. The second one last year was 12. This time we are aiming at 15. And that's actually the limit. That will be the limit for this particular marathon here. So at the moment, everything is ready. The registration started, and we already have, for the full marathon, those who have registered so far, we have 731 marathoners. Provided that you are structurally organized in terms of governance and management. If you belong to a federation that is registered, you have gotten yourself the registration that is required by the ministry, be rest assured that you will be supported accordingly. Because as government, we are looking at developing the talents of the youth. And we want to develop youth that have some form of an organized structure, whether it is a federation, whether it is an association, we will be able to support them as government. Na rĩu tũgĩthiĩ nja wa mĩhaka ya Kenya nĩ atĩ thutha wa gũthamĩra kĩrabu-inĩ gĩa Chelsea kuma kĩrabu-inĩ kĩa Manchester United mũthenya wa mũthia wa thũgũrĩ ya athaki Jadon Sancho nĩ aheanĩte itũmi iria ciacũngĩrĩirie we gũkinyanĩria itua rĩrĩ. Sancho augĩte atĩ agĩkũra arĩ mũrũmĩrĩri woma wa kĩrabu gĩa Chelsea na nĩ agucagĩrĩrio nĩ athaki ta Frank Lampard na Didier Drogba. Yeah, I'm really excited. Obviously, London is where I grew up, so I'm happy to be back. What have the last sort of 24 hours been like for you? Yeah, it's been a bit crazy. Obviously, the last day of the transfer day, so it's expected to be a bit crazy. So, but I'm happy it's finally done. Why Chelsea? You know, what was it that sort of drew you to the project? I think it's